Ndakoide murata na muthikiriria wa Rwĩga Roma na mwathani Ogocio kahinda kangi na kamweke kangi ga kurora uria Ngai ahingaga mirango. Thimu ya mwaka uyu ni Ngai muhingũri mirango uria Ngai ahingũragĩra ciana ciake mirango. Na no ndĩrenda ũthiĩ na mbere gwĩtĩkania nani atĩ mwaka wa 2022 Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mirango na egũkũhingũrĩra mirango mĩnene. Nĩ icio nĩ opportunity iria egũkũhe nĩgetha acenjie mũtũrĩre waku. Icio nĩ opportunity iria Ngai ekũrehe your way nĩgetha kwambararie mahoyo tũraga ũhoyaga kwĩhinga wanehinga. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrĩrie atĩ mwaka ũyũ wa 2022 nĩguo Ngai egũtũcerera na nĩtũkuona agĩtũhingũrĩra mirango ya ũhotani na tha ciake iria hamwe na ithuĩ. No ndokĩroraga ũrĩa Ngai ahingũraga mirango rĩ, nayo nĩyo topic ĩrĩa twaririe mweri wa Januari rĩ, nĩ tũrarora ũrĩa Ngai amĩhingaga. Tondũ Ngai to hingũraga mirango ona kũmĩhinga nĩ amĩhingaga. Na kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩrora njĩra imwe iria Ngai ahũthagĩra kũhinga mirango itũ. Na ira nĩ tũronire atĩ Ngai angĩkũhe kĩndũ kĩrĩa ũtarendaga, oe kĩrĩa ũrendaga mũno kũnengere kĩrĩa ũtarendaga, mwĩhoke nĩaramenya ũrĩa areka. Twarorire rũgano rwa Jakubu ũrĩa ahoyaga Ngai amũhe kairĩtu getagwo Rachel na akĩrutanĩria ũrĩa wothe angĩahotire nĩgetha aheo kairĩtu kau. No ndagĩka ya mũico Ngai agĩtĩkĩria ahenio, handũ ha kũnengerwo Rachel akĩnengerwo Lea. No na angĩkorwo no tuge nĩ kũrĩ harĩhaga ũrĩa ekĩte ithe kana ũrĩa ekĩte brother yake Esau, ririkana Ngai nĩaroraga na akona potential ya Rachel gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Jakubu yarĩ limited. Mũndũ ũrĩa wamũrathimĩra na ciana akĩmũtua rũrĩrĩ nĩ Lea. Leo ũcio ũramena mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩoĩ potential ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake. My brother, my sister, rĩrĩa Ngai ahinga mũrango wa Rachel mũcokeria ngatho rĩrĩa akũnengera Lea. No mũthĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ ũrĩa Ngai rĩmwe ahotomagia, kono hũthĩre kiugo kĩu, mĩbango itũ ĩronekana ta ĩ mĩega akamĩrũgamia. Hena ũndũ ũreka, ũndũ ũyũ nĩ wa Ngai, hatirĩ na mehia thĩinĩ waguo, ona nĩ wa kũrehe Ngai gĩtĩo na njĩra nene mũno, nĩ mũbango mwega mũno. No hagakinya handũ Ngai agakwĩra no, agakwĩra aca, na maita maingĩ ona ndegũkũhe reason kĩrĩa gĩatũma wĩke ũguo. Na ngũririkana rũgano rwa Paulo. Paulo nĩ ũmũĩ mũhunjia mũnene mũno ũrĩa wakĩandĩkire maandĩko maingĩ ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Paulo arĩ na mwĩto wa kũhunjia, na reke ngwĩre njameno yacemania na Mwathani immediately ambĩrĩirie rũgendo rwake rwa gũthiĩ kũhunjĩria makanitha. Agĩthiĩ thabarĩ ya mbere ĩrĩa twĩtaga first missionary journey, agĩthiĩ ya kerĩ first missionary journey nĩguo athiaga kũndũ gwĩtagwo Galatia, ĩko nĩ iguaga. Second missionary journey nĩyo ĩyo, nayo nĩ amĩthiĩ, na handũ akinyire rĩ, akĩona rĩu haha rĩ, hĩndĩ ĩyo marĩ na Silas, akĩona rĩu haha rĩ, ndĩrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Bithinia, nĩguo gwetagwo. Na akĩgeria, no maandĩko ma Ngai makaiga Ngai akĩmũhingĩrĩria, roho wa Jesu ũkĩmũhingĩrĩria. Nĩ kũhunjia arathiĩ kũhunjia, no Ngai nĩarũgama nĩahinga mũrango, nĩamwĩra aca Paulo gũkũ ndũkũingĩra, ndĩramenya ũrenda kũhunjia, ndĩramenya ũrenda kũhonia, ũrenda gwĩka maũndũ manene, no gũkũ ndũkũingĩra. Na nĩ ũngĩarigirwo Mwathani nĩkĩ kĩruna, wĩtio ndĩrathiĩ kũhunjia ũhoro waku, ndĩrathiĩ kwĩra andũ aya maũndũ maku. No Ngai nĩamenyaga, kana Ngai nĩ ũkoragwo na cia kũmenya nĩkũ tũngĩingĩra na nĩkũ tũtangĩingĩra. Na nĩkĩo Paulo nĩathire na mbere gweterera Ngai. Ũngĩthoma ibuku rĩa Atũmwo 16, korwo no nyambĩrĩrie kamũraini ga 6 rĩ, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Paulo na andũ arĩa marĩ nao magĩtuĩkanĩria bũrũri wothe wa Firigia na Galatia, nĩ gũkorwo nĩ magirĩtio nĩ Roho Mũtheru kũhunjia kiugo kũu bũrũri wa Asia. Igua nĩ magirio hau. Rĩrĩa makinyire mũhaka-inĩ wa Misia makĩgeria gũtonya Bithinia, no Roho wa Jesu ndaigana kũmetĩkĩria gũtonya. Na nĩguo tũrauga akĩhinga mũrango, ndaigana kũmetĩkĩria gũtonya. Nĩ ũndũ ũcio makĩhĩtũka Misia, magĩikũrũka magĩkinya Teroa. Ũtukũ ũcio rĩ, Paulo akĩona kĩoneki kĩa mũndũ wa Makedonia arũgamĩte akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, ũka gũkũ Makedonia ũtũteithie. Paulo arĩkia kuona kĩoneki kĩu, tũkĩharĩrĩria o hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũthiĩ Makedonia, tũgĩtua atĩ Ngai nĩ atwĩtĩte tũkamahunjĩrie ũhoro ũrĩa mwega.
Paulo ari na mubango thini wa strategic plan yari nayo agithie second missionary journey ni kuri kundu agwetete ni agwetete Asia kuu ni nguthie na akagweta kundu gwetagwo Bithinia kuu ni nguthie kuu ni kuroneka kwi more fertile iku kwina andu aingi muno magienda kigo kia Ngai no mandiko maratwira roho wa Ngai akimugiria kuhunjia Asia. Second missionary journey ni ari na mirango mingi muno ya hingirwo akirwo ni Ngai guku ndiramenya ndira kuhunjia no ndukuhunjia guku ndiramenya ndira kuingira no ndukuingira na kirigwo mwathani. What is it? Na reke ngwire my brother my sister thini wa muture ni kuri maundu maingi muno twendaga gwika no Ngai akarugama agakwira ni maroneka memega agakwira no. Pero ndiramenya ngirora muturire waku no wone mundu wonaga uyu itari nake no deite uyu itari nake digitura no muthi urorago karigo kari kiundu kiriko kianyitite iyo karora ukona uria wari na wana ukona no wari na wana muno karigwo niki no gacokeria Ngai ngatho ati ndetikirire wiki uguo. Maita maingi ni maria tugukorwo tukienda kuingira Bithinia gwika wega itokorwo turenda utungata muna no Ngai ni aramenya kuona wathie nduri undu mwega ungika kahingia murango wa Bithinia ugatigwo emutuka karigwo ni atia no agakuhe kioneki gia kundu gwitagwo Macedonia. Indamenya ria tuthoma mariko ni tuhoro wa Macedonia makanitha ma Thessaloniki kuu guothe maya twitaga Kolosai maya twitaga macio mothe makanitha kanitha wetagwo Derbe macio mothe matingionekanire korwo Paulo ndagiririo ni roho mutheru guthie Bithinia kuria endaga guthie. Na ndiramenya ndirariria andu hii manetikia Ngai ni aramahe a certain calling. Ni uraigwa uniguo Ngai arenda njike ni ndenda gutwika muhunjia ni ndenda gutwika bishop ndendaga gutwika pastor ndendaga gutwika undu muna ni uraigwa no wari na calling ya muthemba muna thino no muthi warora ukona you are very far kuma kuri undu ria weciragia niguo Ngai ni amenyaga ati ndungiatwikira effective na ndungiagire na magetha tha maria ungigia muthenya wa umuthi korwo no wathire Bithinia. Riria Ngai ahinga murango waku akwira nduguthie Bithinia no agakuhe kioneki kia Macedonia no korwo ndweciritie Macedonia ndiari thini wa strategic plan yaku ona nduonaga tari kundu ngithie toko ni kundu kuria wahuthitie. Reke ngwire Ngai ni amenyaga ati effectiveness yaku no yonekanire Macedonia. Niho turana marakana ni wonaga Ngai ni akuhenirie iyo no wonaga ha mwathani no wanganjire tondu ni ndendaga gwika undu muna no aririkana na ngiuma kuria ndaumaga ni ndathiaga Asia kwanja ndathie Asia ukiuga no ngigeria kosi yo mwathani na ngimithoma ukiuga no riu ningi ni ndoka Bithinia ndreciage riu niyo hau no haratigia riu ningi no waiga no riu ningi wanjira thie Macedonia na ni ndiari na mubango wa Macedonia ni hore muthenya wa umuthi Ngai agutumite Macedonia no rarigoreka leke ngwire ena mubango ona ngikorwo wendaga guthie Bithinia na tikuori ni wi Macedonia muthenya wa umuthi Ngai ni aramenya umithio waku kana productivity yaku maciaro maku maingi no monekanire Macedonia. Ndugature na marakara ndugature tumarire Ngai tondu ni agutumira Macedonia mwire mwathani we ni wonaga the end from the beginning. Paulo ni arena mbango mingi muno ona ni abanga guthie kundu wetagwo Spain ukithoma maandiko I am not so sure. Bible scholars ni maugaga ndamikire ekorire Romu kuri orageirwo. Ndrenda kuga ati my brother na my sister riria Ngai atuhingira murango turona wi mwega muno wa guthie Bithinia tugekora Macedonia ndukarakere amukira Macedonia yaku toko ni mundu ucio muturaga nake ni urigagwo mwathani ethanie maitho makwa mari kwe Bithinia jamaa fulani na riu ahira Macedonia ndwire Ngai ni thengiu ni ndwa Macedonia yaku tondu Ngai ni aramenya umithio waku ama no wonekanira Macedonia tukorwo ni kosi iria wekire university iria wathire kuria wikaraga mibango ari na ndiakinyanire iyo niyo yari Bithinia yaku ndukamake ndugature ugirikaga ni ndu wa kuria ugiri Ngai onire Macedonia nikuo ngitwika more productive. Na reke ngwire ngikorwo wi mundu wa Ngai haria uri muthenya wa umuthi na ndiraigwo umuthi tondu uhoro wa rucio Ngai ni aramenya ati productivity yaku thini wa muturire uyu it will be so much hari uri gukira kuria ugiri. Mwihoke be faithful with your Macedonia ni ukuona uria Ngai angigwikira. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati rimwe ni tugia na mibango yonekanaga imiega muno na kinya tugeciria ati twi thiini wa wiru yaku no turia warugamirie Paulo guthie kuhunjia Bithinia
no kimwira ndware na muoroto aingire kuu, ona riria gerire icia kuhunjia kimwira ndware na muoroto ahunjie kuu, no kimuhe kioneki kia mundu amukayagira kuma Macedonia. No hoere my brother na my sister muthenya wa umuthi aria maigua kayo ka mugambo wakwa, ungimateithia kuiganira thino wa Macedonia iria umahete. Riria wahinga murango wa kuria marendaga guthie Mwathani, tokorwo ni andu marari ndugu naho, tokorwo ni mawira marendaga kuruta, tokorwo ni utungata uronekaga ta wi more promising gukira uria mararuta muthenya wa umuthi, meciragia magakorwo kuna, no macuthiriria haria mari makona gutari undu mareka. Mwathani mahe grace ya kwamukira Macedonia irio mahete, mamenye we no hingaga no kahingura mirango, na riria watuhingira mirango ni tondu wina mubango mwega utwigie. Ndwikaga uguo nigetha tu frustrate, wikaga uguo tondu ni uramenya haria tungigia na umithio munene na maciaro maingi ni haria utwigite. Gituhe courage ya ku appreciate our Macedonia. Amwe itu athuri aitu na atumia aitu twamarora tuonaga Macedonia, Mwathani tuhe grace ya kuma appreciate. Mawira maitu maria turaruta twamarora tuonaga Macedonia, Mwathani tuhe grace ya kuma appreciate. Tugareke tuture na marakara, ona kana tukiguaga uru tuonaga ta watuhenirie, no tumenye ati thiini wa uge waku no amenyire kuria tukiganira muno makiria na Macedonia. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho. Turathime no twike wega, rathima family citu, rathima mawira maitu na biashara itu na motungata maitu na maundu maria twikaga, no reke magacire mbere yaku Mwathani, tondu wi Ngai murathimi maundu maria twikaga. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tuhaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ndacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi. Peter Njoroge wi kirathimo na ni ndakena ni gukuona. Karathi Halon, my brother wi kirathimo. Josephat Kimani, ni ndacokia ngatho ni undu wa message yaku. Twamukire Macedonia itu, ona angikorwo twenda guthie Bithinia, na reke ngwire kena gitumi kiria giatumire Ngai akuhe Macedonia. Rathimo ni Ngai no tidie thayo, ni gwendeta ni nguhoyagira, no ririkane ungihe prayer request nigega na time ya kuhoya, na no ngukuhoera. Ngai akurathime na gwikega. Tidie thayo. Asante sana.